Rĩu gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrĩ na mũmbunge mwerũ ũrĩa nĩwe George Koimbũri Ndung'u ũrĩa ũhotanĩte gĩturwa kĩu na kura 12,159 agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 56. Ũhotani wake ũkĩanĩrĩrwo nĩ komishoni ya ithurano IEBC. That is God greater than, isn't it? So the highest number that we have is 12,159. That is written against the name Ndung'u George Koimbũri. I managed to wake up at 4 and be here. It's wonderful. And as a commission, we really want to take this country forward in terms of democracy. Now, if this person is there, I don't know him, he'll have to come and identify himself with an ID. Koimbũri aiyũkĩtie ũhotani ũyũ kũgerera tigiti wa kĩama kĩa People's Empowerment kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo Moses Kuria. Nitawatumikia kwa haki. Nitafanya maendeleo ambayo yanatakikana hapa Juja. Jambo lingine, nitahusisha wanajuja kuhakikisha ya kwamba tumeweka barabara za kutosha Juja. Jambo lingine ni elimu kwa watoto wetu. Juja kuna shida sana ya elimu. Pesa za basari huwa hazifikii mwananchi wa kawaida. Mungu, na kwa sababu ya maombi yenu na kwa sababu ya kura zenu, nataka kuhakikishia kutoka kwa chama cha PEP, kutoka kwa Hustler Nation ya kwamba hatuwezi kuwa promise mambo mingi, lakini vile mimi nyinyi mnanijua, kazi tutawafanyia. Hizi kura za Mount Kenya zinajipanga zenyewe vile mnaona. And this is what will happen going forward, that we shall not be intimidated. We shall be able to exercise the will of the people directly without intimidation. Mũhoranĩri wa hakuhĩ na Koimbũri nĩ Susan Waititu ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Francis Waititu wa Kapĩ, nake akĩiyũkia na kura 5,700. Oimetwo thutha nĩ andũ angĩ 10 arĩa onao maraitagĩra gĩturwa gĩkĩ mata. Ona gũtuĩka hau kabere Susan nĩ kũreganĩte na mũtaratara wa ũtari wa kura, akiuga kũrĩ na kura ciake itanatarwo ceceni-inĩ imwe. Twauma nĩ tondũ wa mbere nĩ twaregana na result iria ciho kũringana na atĩ kura ciakwa imwe nĩ iratigirwo Gacororo, iria ingĩ iratigwo Jomo Kenyatta, and this is really unfair. Tũraiga kura ciakwa icokerwo itarwo ũrĩa kwagĩrĩire, jindwa njĩtĩkĩrĩte ngĩmenyaga atĩ kura ciakwa ciothe nĩ. Koimbũri nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 45 na mweri-inĩ mũhĩtũku nĩ athĩtwo ekinyie moko-inĩ ma watho agĩcukĩrwo maratathi make ma gĩthomo nĩ mamaigĩrĩra. Kenya ĩno ĩna democracy. Mwĩtĩkĩre tũgĩtongoria Juja, kũgĩe na ũigĩrĩrĩku, kũgĩe na ona kũiganania andũ na njĩra yothe ĩna kĩhoto, tondũ rĩrĩa ngũtuĩka mũmbunge wa Juja, ndĩ mũmbunge wa mũndũ ũrĩa ũthurire na ũrĩa ũngĩ ũtanathura. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatuĩkire nĩ ngwenda gĩtĩ kĩa mũmbunge Juja, ndanjirie gũtũmĩrwo goons, ngĩanjia gũtũmĩrwo thigari, ngĩanjia gũtũmĩrwo nginya andũ mataramenyeka kũrĩa maumĩte, makĩgwatagia matũmĩtwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũyũ rĩrĩa twanjĩrĩirie campaign ĩno twĩna Moses Kuria, nĩ twanogire mũno, tũgatindaga magoti Kiambu, tũgĩtetera Koimbũri, makĩnyita nginya mũtumia wake, tũkang'ang'anaga gũthiĩ harĩa Juja Police Station, na tũgatũra twĩkaga politics tũgĩcora ũrĩa mũndũ wa gũcinda. Meraga tũkũhũthĩra gĩthũri, tũtinahũthĩra gĩthũri, tũrahũthĩrire meciria. Ona kũrĩ o Koimbũri egũtungatĩra aikari a Juja kwa ihinda rĩa mĩeri 14, amu nĩrĩo gĩthurano kĩnene gĩgakorwo gĩgĩtabanio, nawe nĩ itĩna rĩa mũndũ ũngĩ ararĩkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.